Thikoni ni thutha wa kũiyũkia wabici ĩrĩa ĩikarĩirwo nĩ Justin Muturi, rĩu minista mwerũ wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ ũhĩte Kenya manyite mbaru thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa hinyĩrĩirie noyo ĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa Kenya makoretwo makĩgerera. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere kuma hambe ngathĩ na gũtuĩka minista, Rũkũna ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi arauga ministry yake nĩ kũrutithania wĩra na ministry ingĩ thirikari-inĩ gũkinyĩria Wanjikũ motungata ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru makĩria. Katika taifa yetu ya Kenya lazima tujenge jamii ya Wakenya tukiwa kitu moja, na hiyo ndio jukumu ile ambao rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anahakikisha ya kwamba taifa ya Kenya imesimama ikiwa kitu moja, na sisi zote tuko na jukumu jameni ya kushikilia rais wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya limesimama ikiwa kitu moja. Ohoro kudana maireria kũria Kenya magacokia mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte, akĩũria mũingĩ kwaga kũhe gũtũong'etheria Ruto amu matirĩ na anja ya mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire Wanjikũ. Serikali ya William Samoei Ruto, rais ambaye tunapenda, rais ambaye ako na bidii zaidi, na rais ambaye tunashukuru Mungu juu kama jameni mahali Kenya ilikuwa 2022. Kama kuna rais mwingine ambaye alichukua wadhifa wa rais, hii Kenya yetu ingekuwa imesimama sawa sawa. Augĩte nĩ akũrutithania wĩra na atongoria othe athure nĩguo gũtigĩrĩra Wanjikũ ndanatangĩka, akĩrutĩra mũkana aruti wĩra thirikari arĩa matakoretwo makĩhe Kenya motungata na njĩra njagĩrĩru. Public service cut across all other ministries. Wakati uko na chief ama assistant chief na ni wa serikali, unamtafuta wiki mzima au mpati ili akupatie huduma, huyu assistant chief afanye ile tunaita public service delivery kwa njia ambayo iko sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ni jukumu ambao mimi nitachukua personal kuhakikisha kwamba all the public servants across the Republic of Kenya must be efficient, must be effective, and must be able to do whatever they are supposed to do with the stipulated time or the required time. Igongona-inĩ rĩno kuo mũmbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Mũnene agathĩrĩirie Ruto nĩ kũhe Rũkũ wĩra akĩmũgweta ta mũndũ mũkinyanĩru makĩria ũtungata-inĩ wa mũingĩ, na gĩtarũ gĩa gatagatĩ irathĩro kĩrĩ thutha wa Ruto 100%. Na nilijua Rũkũ kitambo, sikujua Rũkũ alikuwa mbunge. Nilijua Rũkũ kitambo, and I know he has the capacity to lead that ministry very well. So hapo rais alipata tick. Sasa pale mbele ndio sasa lazima watu wa mbele North wajipange, kwa sababu pale pameachwa viatu kubwa. Mwaona viatu kubwa. Because vile Rũkũ alikuwa ameanza kazi, kuna mtu anaweza kuchaguliwa hapo afukuzwe within 6 months na wananchi. So pale mbele lazima wajipange, watafute mtu wa kufill the big shoes that has been left by the member of parliament. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.